Mũciĩ wa Boston nĩguo nyitĩte ũgeni mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rĩgathĩ Gachagua na ũjumbe wake na gĩikaro-inĩ kĩa mwanya na Akenya arĩa mathũkũmagĩra kũraya na mũciĩ. Rĩgathĩ atemanĩtie wĩtĩkio wake wa atĩ President William Ruto agatongoria o itĩna rĩmwe tu. Sisi we are sure ataenda nyumbani. Kwani hapa ni one time? Hapa ni one time? What do you mean? Here in the States? In Boston? It's one time? Let me test nione kama ni kwa time. Aya, harambe! Wewe Ruto! Rĩgathĩ anyitĩrĩire atĩ President William Ruto agĩrĩire gũtiga gũtenderia rĩciria rĩa atĩ Akenya mamũmbanĩire nĩ ũndũ wa ciĩranĩro nyingĩ iria eranĩire hĩndĩ ya kambeini na matua maritũ marĩa akoretwo agĩtua nĩguo bũrũri ũtacũkie makinya ma ũthii wa na mbere. Rĩgathĩ akĩnyitĩrĩra atĩ hĩndĩ ya kambeini na thutha ũcio maheni nĩmo makoretwo marĩ maingĩ kuma gacũmbĩrĩ-inĩ ga thirikari. All roads, Mau roads, all tarmac roads started by Uhuru Kenyatta have stalled. How do we improve on stalling them further? We must revive all those projects. And finally, I have seen you say that you did not overpromise. I want to correct you. You didn't overpromise. You overlied. Rĩgathĩ no anyitĩrĩire atĩ kwĩna mũbango mwarie ũrĩa ũrongoreirio kwahũrania mwena wa mũng'ethanĩro amu rĩrĩ norĩo itharaita rĩrĩa president atigarĩte narĩo rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ atorania kũingĩra wabici-inĩ. Rĩgathĩ akĩhe arũmĩrĩri ake ũmĩrĩru augĩte atĩ gũtirĩ kũraiguithanĩrio nũ ũkarirũkia bendera yao, kĩrĩa maiguithanĩirie nĩ gũtua president mũtongoria wa ikereka rĩmwe. Tumesema kila mtu aende atafute kura zake, kila mtu asanye zake pale mwisho next year, hapo after Christmas tuketi tuweke kura kwa meza, tupige hesabu, tuulizane nani atapeperusha bendera as one candidate only against William Ruto. I am a front runner, and I think I have the best chances to be president. But I want to give you a commitment. If the formula does not favor me to send Ruto home, I'll sacrifice my ambition and support whoever the formula favors. Rĩgathĩ no atĩtĩrithĩtie kwĩhotora kwa arũmĩrĩri ake kũinũkia President William Ruto na thiriti yake nĩ itemi rĩao harĩ kũhotomia ihoto cia Akenya. Mĩguĩ yake amĩrongoreirie gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka akiuga atĩ we na mũthuri wake mararĩ na itemi harĩ ũhamũrithia wa athiriti a Gachagua arĩa mararĩ mũthabara-inĩ wa gũcemania na mũingĩ mwena wa Subukia ĩndĩ marahũrwo na ndogo ya gũita maithori. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.